Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Nyacaba wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Ona tũtakũrĩrĩria mũciĩ ũyũ mũno, ciaga ici cia ngoroba nĩcio ciratũmenyithia atĩ gũkũ nĩkuo tũratabanĩria tabarĩre ya wathe ti kwĩremwo mũciĩ-inĩ kwa mũrĩmi woma wa ngũkũ nĩwe Francis Mũirũrĩ. Kwĩraga wathe ti kwĩremwo, nĩ ndĩrutagĩra. Mũciĩ-inĩ ũyũ tũratũngwo nĩ Francis ũrĩa woĩkaine ta Francis wa Kuku amu athũkũmaga kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa ngũkũ. Makiri maya ma ngũkũ ciaga-inĩ, kirĩti cia matumbĩ ma kwendia, o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa ngũrwe hamwe na aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ Francis nĩ wĩira mũiganu atĩ wathe ti kwĩremwo. Mawĩra-inĩ makwa Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo ngahingũra wĩra wa mbucĩrĩ, ngahingũra inyuthi ondopia mawĩra marĩkũ karo andũ arĩa nyandĩkĩte ũmũthĩ gwakwa na ti gwĩtĩa nyandĩkĩte andũ 35 arĩa marĩaga mũcara kuma moko-inĩ makwa. What do you mean? Andũ arĩa nyandĩkĩte ndĩna inyuthi 2 ndĩna mbucĩrĩ 7 cia ngũrwe tondũ ndeithagia ngũrwe na ngathĩnja. Department-inĩ yakwa ya keji ndĩna timu ya keji, but secretary wakwa wa mbucĩrĩ nĩ mũndũ disabled. Secretary wakwa wa Kenyuthi nĩ mũndũ disabled. So I'm trying also to fix. Na ngoria andũ arĩa mũndũ ũrĩkĩtie ũhoro wa ndwara na nĩoĩ wĩna disability no ende wĩra ũcio no aũrute. Niĩ angĩngora no ndĩmũhe chance. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Andũ matianyona ta ndĩ kĩndũ. Koguo thaa ici nĩ ngeragia gũteithĩrĩria harĩa ngũhota. No watho wakwa ũkoragwo very simple. No nginya ũkorwo ndũrĩ mũnyui wa njohi tondũ nĩ menete. Ndũngĩtuĩka wĩna wathe ũcoke wĩkĩre wathe wa njohi. Ũkote kũnyua njohi ũkorwo wĩna ka ID ũrabatara. Niĩ nĩ ngũgũteithia na nguoya ID ũrĩa ũngĩhota atĩa ũngĩhota gũthiĩ na mbere. So that is how I'm doing na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka. Nĩ ndĩgweta thaa ici nĩ andũ marathondeka irio, nĩ andũ acio othe me gũkũ na marĩaga gũkũ marũgamĩtie bamĩrĩ ciao magetungata nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkĩra. Na nĩkĩo njĩraga andũ nginya program ĩno yaku wathe ti kwĩremwo na wathe ũrĩa mũũru nĩ wa meciria no cio nĩ andũ meĩkĩraga. Ũgakora mũndũ nĩ athiĩ nĩ arwara mũkingo meciria nĩ mamũtindĩka akagĩa depression. Ũgakora mũndũ nĩ athire nĩ oya mũkwa nĩ eita nĩ depression. Ũgakora mũndũ nĩ oire njohi nĩ anyua ĩgakorwo excess akagĩa depression. So wathe ũrĩa mũũru nĩ wa meciria. Tondũ na andũ aya angĩ ũrona aya angĩ andũ mena mawathe ta cerebral palsy acio othe mawathe mao ma meciria nĩ ũkoraga he kaũndũ angĩka. Moko make nĩ ũkoraga nĩ ũrakora nĩ aratuma, nĩ ũrakora agĩthondeka beats through arĩ ona cerebral palsy. No ũngĩka mathabu wathe ũyũ ũngĩ wa andũ aya angĩ maretua ũgakora mũndũ nĩ athire nĩ atwarithia ngari na by mistake unĩka kũgũrũ. Nĩ ũkorire mũndũ agĩa ũcio ekĩra wathe wa meciria. Na wathe wa meciria nĩ mũũru tondũ wa kĩiga no ũcenjie. Niĩ ngari yakwa nĩ hotaga gũtwarithia ũguo hana, nĩ hotaga kwandĩka andũ ũguo hana, nĩ hotaga kũrizoni ũguo hana na nĩ ciĩga ciakwa itarĩ na hinya no magũrũ matarĩ na hinya. Maũndũ maya mangĩ mothe me sawa. Koguo wathe ũrĩa mũũru nĩ wa meciria. Arĩ mwana mũnini Francis aratwĩra nĩrĩo amenyekire arĩ na mũrimũ wa polio ũrĩa wamũtunyire ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ. Ndaciarirwo na wathe na macokire kũrealize within kĩndũ wiki ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa marorire ndathecwo cindano ĩrĩa ĩthecagwo kana ya mbere ndina react makĩona kwĩna some issue na nerves. Hau nĩho marĩkirie kũrealize ndĩna thĩna na ngĩtuĩka accommodated kũrĩa Kenyatta. Francis aratuganĩra rũgano rwa ruo rũrĩa agereire hamwe na mũciari wake akĩmatha ũũgĩ wa mabuku. Wagi wa mbeca o ũndũ ũmwe na kũregwo mathukuru-inĩ mamwe nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ nĩ mĩhĩnga ĩngĩatũmire ate mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũrĩa ũĩ mũndũ egũciarwo na wathe nĩ kũrĩ challenge nyingĩ mũno. Nĩ ndacereirwo kũingĩra thukuru tondũ nĩ ndirikanaga ndaingĩrire class nursery ndĩna kĩndũ mĩaka 12 tondũ gũtingĩonekete gũtiecirĩtio no kuonekane thukuru ya andũ mena mawathe. Koguo hĩndĩ ndaikarire mũciĩ na mathĩna ma mbeca tondũ kĩndũ kĩa mbere ndabatarĩte nĩ kũgĩa ka wheelchair. Na during that time nĩ ndagĩire mathĩna maingĩ mũno through disability tondũ
thiko ici andu wonaga mundu agitwarwo children's home akahingirwo by that time gutiari children's home koguo ni ndakeirwo kinyamu kihana kiugo kia mburi ngaikio hau thiini na ndaikio hau thiini niki tondu ndirakuruma ngetihia maguru muthu ingiruta kirato giakwa no wone ndikoragwo kara kamwe tondu ni kuria ndakurutire ngirengwo ni ibati ndarengwo ni ibati my grandmother akionaga tigarite kanyamu kanini agikarenga so ndamwiraga cucu wenwe wanengire kara but I came to understand ni uria ndahanaga na twakinya 1994 niguo ndekirwo harambe ya mbere harambe ya mbere yari ya kugura wheelchair nigetha hote ku join thukuru Joy Town and I joinire nursery school Joy Town kwa 1995 na ngiambiriria guthoma ya Hathika na hindi ndathomire ndakinyire kindu class 6 ngiaga mbeca so ni ndaendapire gutiga thukuru ndi class 6 na ngithie mucii tondu twaga mbeca cia thukuru no tondu ndendete guthoma muno nderire my mother itikira tu tuthie tukaplead na mwarimu nigetha tuonekanie gutwe chance ingi ya gwika atia ya guthoma na ndetwathire kwi mwarimu tubangite gucoka thukuru ikihingurwo he ciugo ndirikanaga ciatumire ngie courage tondu my mother wa mbere ni hindi yo ndi ngongo wa my mother kawiricha keho ni gutire gukarati ndi gwakuite bagi na gakuwa ithanduku to tukingate twamwe na ithanduku na ngari mahinda maya thukuru igicoka itionekaga muno koguo kwari undu murito na hindi iria twakinyire haria Blue Post tukiaga ngari twaga ngari my mother akinjira tondu turarora mathaa uria mathiete no tuthire maguru na my mother adindikite na wheelchair ndi ngongo wake ena bagi ngongo tondu ni aguaga agakuwa bagi na agatindika wheelchair kuite ithanduku twakinya haria Blue Post haria roi-ini rwa Chania ni andorire ogwa kinjira tukurira thina uyu nginya ri twathie thukuru we unjirire tuthie thukuru na tutire na mbeca koguo kwina option tutikuitikirwo thukuru reke tuthie kuria mwarimu atwitikira no wega arega no wega no ngukwira kiugo kimwe muthenya umwe wa mithenya ni nie ngagukua na tugiambiriria na rugendo na tugithie nginya Joy Town na twathie Joy Town twi mwarimu ni agutuigua ndatuiguire atwirire ndekwaria na ithue nginya tukorwo twina mbeca tukimweterera nginya mathaa tugieterera ndirikanaga gabica kau uria nderoragira andu aria othe mokaga aciari aria mokaga mena mbeca makaingira makahundumirwo makauma magathie makaingira makahundumirwo mwana agathie kirathi ithu twaikarire na tutingiara raini tuonaga raini twakuhiririo tugaconga thutha tondu tuguthie tere mbere tukerwo tuingire na mbeca riu tuonaga raini ya kuhiririo tugaconga na thutha na muthenya umwe my mom ni anjuririe itungiciria tuthie thukuru ino ya Kigio i hau hakuhi haitu shopping center na ni twathire tukiuria thukuru no hari undu murito tondu yari thukuru ya andu aya angi a kawaida monete mundu wina wathe no marigwo ni atio guthoma ona arimu ni marigagwo muno na ndetwaririirie muno cucu andu ara mathie maririria na mwarimu ngiona mwarimu te kurega ni nderutire ngira mwarimu ndona ndetoire turaririria cinjegie na nini ni ndithomaga ingĩhoya na niĩ mũhe kamweke ngĩmera ndĩ ngwĩrutĩra gũthoma na gũtirĩ hĩndĩ ngĩemena andũ aya marathaka hĩndĩ ĩrĩa marathaka nĩtwĩthiaga tũgathaka nao kĩndũ kĩrĩa hihi kĩgĩkorwo kĩna thĩna nĩ kĩoro na mwarimũ ũmwe warĩ hau wĩtagwo Mrs Karanja mwarimũ ũhete gĩtĩo mũno agĩtĩkĩra na akiuga kĩoro gĩake nĩtwĩthiaga nakĩo no tũrĩthiaga nake tondũ no akĩona cioro cia arimũ ũrĩa ikoragwo ikĩhana na niĩ hau nĩho ndambĩrĩirie class 6 gicoka Kigio Primary School na ndacoka class 6 ngika class 7 na ngika class 8 ngirikia thukuru ya class 8 na ngiuma na marks ciarĩ njega ngingira form 1 Kigio Primary Kigio Secondary ngithoma form 1 form 2 na form 3 nginya form 4 na niguo ndacokerire form 4 ndacokera form 4 ngiuma na C-. Ndauma na C- ngiona grade no thii handu ona thengia wa morito Francis ahotete kurikia mathomo ma muthingi secondary na college kuria riu ni mutaaramu wa utari wa mathabu kwa ihinda riri ari mwandikwo rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Francis Wakuku njitanitio na wira uria ndutaga wa kurithia nguku but I always tell people that this ni side hustle business koguo ni ngoragwo ndi mwandike ni county government ya Kiambu ngoragwo ndi accountant koguo side hustle yakwa ni urimi wa nguku na ngurwe.
wahota gwĩciria atĩ Francis nĩ riboti akinyagĩrio ũrĩa ngũkũ ciake irarekia cirĩ ngoroba igũrũ. No tiguo, Francis aratũceria ciaga-inĩ ici kuma gĩathĩ o nginyagia kĩa igũrũ biũ. Tũgoka tũkaingĩra gũkũ gũkuonia mĩena yothe, tũgĩcoka kũingĩra gũkũ kũngĩ. Twambĩrĩrie gũkũ ũgũra kũrĩa kwĩna macamba. System ya tũrathondeka harĩa tũrenda gũtharia kiugũ kĩrĩa kĩa mbaũ ũrona harĩa, tũrehe kiugũ gĩa cage kĩa cuma gĩa kienyeji, matumbĩ makaharũrũkaga thĩ. Nĩ ũraigua ta kũranunga? Aca. Kwagĩte kũnunga nĩ ũndũ wa kĩ? Haha nĩ biodigester. Thumu wothe wa ngũrũwe na mathugumo mothe mokaga ha? Magacungwo. Macungwo makauma me maĩ. Rĩu garden ĩyo tũrenda kũhanda harĩa maĩ maya nĩmo tũrĩrutaga. Tukahũrĩra kĩ? Mboga. Tukahe mboga tondũ mena nutrients. Rĩu haha gũkũ nĩ biodigester. Tume hau mũthĩ ndĩragũtwara guothe nĩgetha andũ makĩone ũrĩmi ũrĩa tũrĩithagia, tũcoke tũingĩre kwa ngũkũ. Ici nĩ baconers. Ici itigĩtie thikũ ithiĩ thoko. Ici ingĩ nĩ wangũcia nĩwona ũrĩa cigana. Rĩu ici nĩ mothers, tau hena ingĩ cigũthiĩte, ona hwainĩ hena ingĩ iroka. Igireti ta 30. Ngwĩrire atĩa wagĩa disability hakiri nĩ ũgĩaga makĩria. Ũkagĩa mwakire ũcio warĩrĩ Francis. Kũu guothe nĩ njakĩte. Nginya mwakire ũcio wore wamenyire atĩ ngũkũ space yanyiha handũ rĩ, space ya thĩ yanyiha, koguo nginya mwakire watonya kila kitu ni mimi. Kila kitu ni mimi. Naona ithondekagĩrwo o gũkũ kĩnjĩciria ciothe gũkũ. Ona haha naho nĩ security. Nĩ ngui ciakwa cia security hau. Rĩu haha tũgoka tũkambata etha nguonie marĩa twĩkaga. Nĩ rĩu no ũriki wa atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ka atwĩraga wĩra ũyũ nĩ arutaga atĩa. Reke wone tũrutaga. Rĩu ta ici nĩ iria irarekia. Ngũkũ citũ irekagia mĩaka 2 gĩkĩ na ngũkũ kuma 300 na feeder iria tũkũraria ũhoro wa keji. Ta rĩu ĩno nĩ keji kuma nginya haha igũrũ, ĩno nĩ ya gũkua ngũkũ 64. Tũgoka hau gũkũ thĩiniĩ. Ici nacio nĩ iria irarekia. O mũciĩ-inĩ ũyũ nĩkuo Francis athomithagia arĩa marĩ na wendi wa kũrĩma ngũkũ cia matumbĩ, na oho akamathondekera ciaga ici cia cuma na kũmenderia. Keji karĩa kanini tũgetaga compassionate cage. Tũgakoragwo na ngũkũ 12 irarekia. Irio ngũnia ĩmwe na keji ĩyo ka unit kau. Kena system ya maĩ, ha kũrĩra na ha kũrekeria 50,000. Kuona kũrĩa aciari makuaga ngoro, marathimwo na ciana irĩ na wathe, kana arĩa marĩ na wathe magethikĩra, ici nĩcio ciugo cia Francis kũrĩ o. Ndarĩkia thukuru ndoka college gũkũ Thĩka, nĩ ndathire nyũmba ĩ harĩa Orange House hau opposite, ngĩkombora nyũmba. Na mũthenya ũmwe ngiuma bafu nĩ ndagũire tondũ cioro ciarĩ cia nja. Nĩ ndoririe landlord ere andũ acio matige gũita mathabuni na mairio magĩthambia sink-inĩ. Landlord anjĩrire we nĩwe mũhũthũ gũthama tondũ ũragwata nĩwe wĩna wathe thĩinĩ wa buroti ĩno. Njũĩ ndathiĩ gũteithĩka kũrĩa ndathire Orange House ngoroba ya igũrũ, ndaikaraga ngoroba ya gatatũ kana ya kerĩ. Naguo ngĩambata stairs, wheelchair yakwa nĩ yatindĩkanagio, nĩ ndakoraga wheelchair yakwa nĩ ĩgũthithanirio na ĩgathũkio mũthenya ũmwe. Na nĩguo ndathire ngĩrora ngĩona thame. Itanathama nĩ kũingatwo ndaingatirwo nyũmba ĩyo, ngĩrwo kũu nyũmba icio ihana wheelchair yakwa ahera igwo kũrabatie kũigwo ngari, no ti wheelchair. Ũguo nĩ ndagire gwa kũiga wheelchair ndambindirwo ngĩthame. Those are stepping stones. Ũmũthĩ ũyũ my father ũcio wandegire twĩ ndũgũ mũno, na nĩ ndĩmwĩraga kiugo kĩmwe, tiga nĩwe ndingĩrĩ ho. Tondũ tiga nĩ ũndũ anjiarire makĩgĩa ndũgũ na mathi, ndingĩrĩ ha. Koguo ndingĩmuna guoko gwake gwa kũnjiara. Mũndũ ũrĩa wanyingatire harĩa kĩgio ĩrĩa ndaigaga wĩra akĩndunya mbeca cia nyũmba, ndirĩ ndona kamweke ga kũmwĩra nĩ thengio, no niĩ no njuge nĩ anjĩkire wega. Tondũ tiga nĩ ũndũ anyingatire, ndingĩcemania na Ivona Wanjiku, the owner of Black and Gold kinyozi, andute kũrĩa Thĩka. Mũndũ ũyũ wanyingatire nyũmba ĩrĩa ndaikaraga Thĩka,
nĩ ũndũ wa kũgwa nĩ ũndũ wa ndoro ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyingata tondũ tiga nĩ ũndũ anyingatire ndingĩeciririe ũrĩa ingĩthiĩ Orange House na kuonyingatwo ndĩcirie njoe rũni thiĩ ngake gĩcagi tondũ ndathire gĩcagi ngĩra mũtumia tũthiĩ twake gĩcagi tũikara gĩcagi ngĩrĩithagia ngũrũwe koguo ngiuma gĩcagi nĩgetha njũke wĩteithie ndokire ndĩ mũndũ ũkũrĩte na ndokire ndĩ na nditi ndũgame koguo itangĩageririo ikĩro icio ciothe cia mathĩna mau ndingĩrĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ Makiria mando 35 mamathaga uboco wao wa o muthenya kuma moko-inĩ ma Francis Muiruri. Francis agitwira ati kuria maguru make maga kumutwara meciria make nimo mamukinyagia na nie ngetikirania nake ati nima wathe tikwiremo. Njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura.